Nitwagioka twihariirie gukumenyithia uria maundu magitinda kundu gutiganite guku bururi-ini tugakihoka ugikiri mwega na ugikiri thayu. Reke twambe tumurike mamwe ma maria tukuhariirie. Mamwe ma maria tukuhariirie mohoro-ini ma matura-ini. Kameme cia githurano kinini gia Kiamba na Muguga igutirihwo umuthi kuria huraniri itura ici matinda hana njuki muhungairwa mahwa-ini. And we should also go for the presidency. I have declared that I will be in the ballot. Gikundi kimwe gia atongoria gicigo kia Mount Kenya kuga gicigo giki kihota gukarugamia muhuraniri wa president kumana na wingi wao wa kura. Kenyitagwo ni mathaa ma kafyu tugakiuragwo. Ungikorwo tutigukiuragwo ni corona ri tukiuragwo ni aria maraturinda ri. Riu turorete naku. Na family mwe kurio thuthurio tafanio uria umwe wao arakwirire ceceni-ini ya borithi ya Pangani guku makiuga ona ni mune kuguru. Macio magikirio matemotu muroreri wa Kameme TV gikunyita ugeni thiini wa mohoro maitu. Njitagwo Nungari wa Kamau na tugikire na wagaki wa Muthoni. Gikundi kimwe gia atongoria kuma gicigo kia Mount Kenya riu marauga ni uhuthu gugakorwo na muhuraniri wa giturwa kia president kuma gicigo giki hindi ya githurano giukite kuona matingireka wingi wa kura urire thi. Gavana wa Meru Kiraito Murungi na murunae wa Nyandarua Francis Kimemia ni marekereirie miario no guku speaker wa bunge nene ya bururi Justin Muturi akiuga ni hariirie gutwarithia na mbere haria president Uhuru Kenyatta agatigira. Uteti wa giturwa kia president githurano-ini kia mwaka ukite uroneka kunyita thinga na muno gicigo-ini kia Mount Kenya. Amwe atongoria gicigo giki makiuga matire mararikia gwibanga na mahota gucomora kandi ikumakia andu aingi. Kumana na wingi wa kura gicigo giki kia Mount Kenya gikoretwo ari gitumiro gia teti na muno aria maraitira mata giturwa kia president de githurano giukite. Umuthi gikundi kimwe gia atongoria a gicigo giki makiuga mahota gukarugamia mundu kuma gicigo-ini giki. And we should also go for the presidency. Imamba ya kutishwa nyinyi kujeni na mambili atumekaa sana. We had the same problem during Uhuru time. People came to tell me no, wacha tusimamishe huyu sasa. Nyinyi mmetawala sana. Ukubwa na Mungu hupeana. We are the heart and we believe whatever formation is made, whatever government comes to power, the Mount Kenya region should continue playing a central role. Gavana wa kaunti ya Nyandarua Francis Kimemia augite hari fata mwingi wa gicigo giki mucokanirire guku akiagithia kiene njatukano irirambia kwiyumiria gatagati ga kaunti iria ciombite gicigo giki. Tuache mambo ya Mount Kenya East na Mount Kenya, it will not help us. Let me tell you, it will not help us. Let's keep our votes as one block. Speaker wa bunge nene ya bururi Justin Muturi noria uma giikaro-ini kia umuthi ni augire ni hariirie gutwarithia na mbere haria president Uhuru Kenyatta agatigira niguo arunge mamwe ma maundu maria matokoretwo magithie wega utongori-ini wa bururi. I have declared that I will be in the ballot for presidential elections in 2022. 100 flowers blossom. We shall pick the best. So we are encouraging Muturi. Indeed, we have done our mathematics. We have looked at the leadership, especially from the Kenya region, and we are supporting you. Atongoria a kaunti cia Meru, Tharaka Nithi odumwe na kaunti ya Embu makoretwo magicokanirira Kiraito akiendekithia Muturi agakorwo muhari-ini wa mbere hari kwaririria muingi wa kaunti ici na iria ikoragwo Mount Kenya ya irathiro miario-ini yothe ya kiuteti iria igukorwo igiuka thutha-ini. The fact that you're able to manage a house with so many factions there, we also think you can manage our differences, within
our Mount Kenya region. Nake gavana wa kaunti ya Naikuru Likinya Juini augite ni uhoro wa kiha kunong'ethanĩrio ũrĩa ũrathiĩ na mbere kwĩyumĩria kũrĩa arutĩte mũkana kũrĩ ateti arĩa megũthiĩ gũcogera ngũĩ kaunti-inĩ ĩno. Nakuru, our number one priority will be peace, and we will work together with all the leaders to make sure that everybody has an opportunity to come and campaign, say what you have done, and eventually let the people decide. Ikundi cia gũtetera ihoto cia atumia na ciana FIDA na gĩa kũhũrana na ciĩko cia ũgimaria wa airĩtu na atumia nĩcihotorete gũtheremia kambĩini ya kũhũrana na ũndũire ũyũ matũũra-inĩ makĩhũthĩra maabitha wathani wa matũũra kaunti-inĩ ya Murang'a kũrĩa kũrĩkana ciĩko ici nĩciongererekete na njĩra nene. Mwandĩki witũ wa mohoro kuma Murang'a wa Mbui wa Mwangi na riboti ĩno makĩria. Gĩko kĩa ica ikuhĩ kĩa mũtumia ũmwe kuma itũra rĩa Karĩti mwena wa Kandara kwĩrĩkana atĩ nĩ agimarĩtio kĩa hinya nĩ mũthuriwe anyitanĩire na batoni ya arũme angĩ arĩa metĩkĩtie atĩ mũtumia ndangĩikara atarĩ mũgimarie. Rĩu ikundi itiganĩte cia kũhũrana na maũndũ maya nĩ ciĩyumĩrĩtie kũhũrana na ũndũire ũyũ. Ũmũthĩ mwena wa Makuyu Maragwa gĩkundi gĩa gũtetera ihoto cia atumia FIDA na gĩa kũhũrana na ciĩko cia ũgimaria wa atumia na airĩtu anti-FGM makĩgĩa na mũcemanio mũnene wa maabitha a wathani wa matũũra wa gũtigĩrĩra nĩ mathomithia mũingĩ mogwati ma ũgimaria wa airĩtu na atumia. Gũtirĩ mũtumia kana kana ga kairĩtu wĩna thirĩ, na tondũ mũtongoria wa bũrũri nĩ areganĩte na ũhoro ũyũ, na mũtongoria wa bũrũri nĩ augĩte gũtirĩ hĩndĩ ona ĩmwe ũhoro ũyũ wa FGM wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩthiĩ na mbere. FGM nĩ culture hĩtũke nĩ mahinda. Ũmwe kwa ũmwe makiuga nĩ matomithĩtie gĩko kĩu o gwata ikundi iria ireyumĩria kũgimaria atumia na airĩtu. Maũndũ macio mararehwo thĩinĩ wa kaunti itũ ya Murang'a. Njĩra ikundi icio gũkũ gũtirĩ na nafasi yao tondũ mau nĩ maũndũ matarateithia rũrĩrĩ ona matangĩteithia na mũtumia, na ũhoro ũcio wa kũgimaria kwa mũtumia gũtirĩ ũndũ kũngĩongerera ona mũnini nĩ kũrutaga bata wa gũkorwo mũndũ arĩ mũtumia. Mũrũgamĩrĩri wa atumia kaunti-inĩ ĩno Sabina Wanjirũ ũrĩa gwĩkinyĩtie gĩikaro-inĩ gĩkĩ akĩhoya maabitha ya gũtigĩrĩra nĩ mahũrana na ikundi cikaimana nĩguo kũnina mĩtugo ĩno ya ũndũire mũhĩtũke nĩ mahinda. Andũ manyitwo nĩ ũndũ ta ũyũ ona kana hihi ona nĩ cibũrĩra gũteithĩrĩria menye atĩrĩrĩ mũtumia ũyũ nĩ gũtwarwo thibitarĩ nĩ agĩrĩirwo kuoya P3 maũndũ mangĩ ta macio, tondũ rĩmwe rĩngĩ nĩ ũndũ wa kwaga ũmenyo andũ aingĩ nĩ maretigĩra mũtumia akorwo hihi nĩ agimaririo nĩ arwarire ndehota gũthiĩ thibitarĩ tondũ nĩ arehitha, tondũ ti ũndũ wa kwenda, ti ũndũ wĩnaguo wa kwenda orona hanini. Ikundi ici cierĩ nĩ ciĩranĩire gũtheremia mathomo ma kũhũrana na ũndũire ũyũ na oho gũthomithia mũingĩ mogwati maguo. FGM makoragwo na mathĩna maingĩ mũno, especially mathĩna ma fistula kana mũndũ gũkorwo ena thĩna hĩndĩ ya kũgĩa mwana. Ũgaikaraga thĩ ũgakora mũtumia nginya mathugumo nĩ marahĩtũka kana kĩoro kĩnene atekwĩmenya. Koguo gũtirĩ FGM njega wetha mũndũ aratwarirwo thibitarĩ kana agimarĩtio nĩ ikundi ici tũraigua gũtirĩ FGM njega. Hihi mũtumia angĩkorwo gũkorwo arĩ na thĩna ta ũyũ kana mũirĩtu angĩripota kũ, na nĩ waigua oro rĩu county commission yakorwo heana namba 988 na ũgakorwo ũkĩandĩka rĩtwa Murang'a na ũgakiuga kũrĩa ũrĩ na thĩna harĩa ũrĩ. Wakĩigua Kamau wa Ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma metumi ndigi magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui Mwangi wa Wokabi. Riboti ya Wambui wa Mwangi kuma kaunti-inĩ ya Murang'a niwe gũtũhe mweke wa gũkorwo tũgĩikĩria oro hanini tu. Nĩtũracoka na ikereka ritũ rĩa kerĩ rĩa mohoro maitũ ma matũũra-inĩ, ndũkae gũthiĩ haraya. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Penta Mabati athondeki na endia a mabati ma kĩrĩu. Rĩu twĩna wabici njerũ haha Penta Business Center Ruiru barabara-inĩ ya gũthiĩ Kamĩtĩ. Wenda kwĩgũrĩra mabati tũcerere wabici-inĩ citũ kũrigania na Shell Petrol Station. Ũtungata witũ nĩ ũgacĩrithĩtio nĩguo gũkũhe mweke wa gwĩthurĩra mabati marĩa makwagĩrĩire na thogora mũbacĩrĩre. Ataaramu aitũ makũrengagĩra mabati kũringana na size ĩrĩa ũkwenda. Watua nĩ kũgita wĩcirie Penta Mabati
tondu tukoragwo na mabati ma kugita nyumba yaku kiumbe ya guikara estates ona nginya nyumba nene cia makambuni na nĩ tũkũheaga warranty ya mĩaka 15 marĩhi nĩ mabacĩrĩre tondũ ũrĩhaga deposit ya 50% balance ũkarĩha twakinye mabati haku nja nĩ tũheanaga free delivery guothe bũrũri-inĩ nyumba nĩ mabati na mabati ni Penta. Of Medical and Health Science, Animal Health, Business and Technical Studies nĩ thukuru wa kĩrĩu ũrĩa wĩ Murang'a taũni. Ihinda rĩrĩ Edinburgh College nĩ maranĩrĩra intake harĩ kothi cia diploma certificate ta Clinical Medicine and Surgery, Nursing, Pharmacy, Community Health, Lab Technology, Health Records, Veterinary Medicine and Artificial Insemination. Oho nĩ mathomithagia Journalism, Business Management and CPA, Cosmetology, Full Secretarial and Front Office, Hospitality, Electrical and Electric Engineering, Plumbing and Pipe Fitting, ICT, Fashion and Interior Design, Aviation na kothi ingĩ nyingĩ. Edinburgh College mena kũndũ kwega gwa gũthomera, lab hamwe na library cia kĩrĩu cina indo ciothe na oho mena hostels. Macerere ũmũthĩ wĩyandĩkithie kana ũhũre thimũ ĩno 0711 607 607. Edinburgh College, breaking barriers. No menya thĩna nĩ ũmwe kandi ĩno no amenyerete baithikiri wona yagũrĩrwo ngari akwambĩrĩria gũcocera ĩũ no acocere Njogo ya gĩcagi ndĩkwaga taũni-inĩ anga ndagwĩkĩrĩra maingĩ gũkũ tũthimaga tũnini tondũ maya maĩ no mokũruga. Cemania na arata atatũ maimĩte gĩcagi magĩthiĩ taũni gũcaria ũboco hamwe na wagĩrĩru. Kĩrĩa aranjiga we ũyũ nake kira na thĩna nĩguo wĩna mũingĩ nĩkĩ ũrauga kĩroko gĩkĩ gĩothe athire kũ kana athire mathiko mũndũ no megwa kĩara kamũtugo kau gakoragwo na andũ othe. Hihi mũtũrĩre wao ũngĩcenjia na kũgũmĩra iroto hamwe na matanya mao riumĩrĩra nĩ rĩrĩkũ? Nĩ wagĩrĩire nĩ kũndeithagia gwetha mbeca to kũnjaragĩra rũhĩ haha. Aiya we tatiga gũthumbũra we tiga itherũ we ndũkahutie Maisha bure gũkũ gwa Kameme TV mũthegi wa rũrĩrĩ. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Nĩ twagĩcokereria nĩ mohoro maitũ ma matũra-inĩ. Nĩ ngatho nĩ ũgĩthiĩte na mbere kwaranĩria hamwe na ithuĩ kũhĩtũkĩra nenda citũ cia kĩrĩu na ngagĩkĩona ndũmĩrĩri ciaku. Mũndũ ũgwĩtwo Ng'ash mwene Naikuru nĩ ndakĩamũkĩra ndũmĩrĩri yaku. Mũndũ ũgwĩtwo Benjamin Mwangi na Alice Mũkuhĩ na mũndũ ũgwĩtwo Wothaya Nderitu nĩ ndagĩkĩona ndũmĩrĩri cianyu. Reke twambe tũthiĩ na mbere na famĩlĩ ĩmwe ĩrahoya kĩhoto kĩa ũmwe wao gũkinyĩrwo ũrĩa wĩrĩkanĩte gũkuĩra moko-inĩ ma borithi thero-inĩ ya ceceni ya borithi ya Pangani gũkũ Nairobi mũthĩ-inĩ wa kiumia kĩhĩtũku kuona anyitĩtwo na mahĩtia ma kuna watho wa kabiũ. Kũringana na honge cia ũgitĩri, mũndũrũme ũyũ nĩ ũrĩa ũkũrĩkanĩte ta Robert Mũrĩithi aringĩkire no agĩcoka gũkua gĩtangĩkĩrwo ona gũtuĩka famĩlĩ yake yugĩte kwahota gũkorwo nĩ kũhũrwo ahũrirwo kuona ona nĩ umune kũgũrũ. Wambui wa Njũgũna na riboti ĩno makĩria. Ceceni ĩno ya borithi ya Pangani gũkũ Nairobi nĩkuo Robert Mũrĩithi Mũriũki ahingĩrirwo ũtukũ wa kana ga kiumia kĩhĩtũku kumana na mahĩtia ma kuna watho wa kabiũ kũrĩa acokire kũhingũrĩrwo thitango mũthĩ wa gatano igoti-inĩ rĩa Makandara na akĩhũrwo faini ya ciringi 200 kana kĩoho gĩa thikũ 7 njera. Kũringana na andũ a nyũmba, Mũrĩithi ndarĩ na mbeca iria ciendekanaga na gũtirĩ mũndũ warĩ na ũmenyo wa kana nĩ mũnyite na ũguo arabataranagia atũmĩkĩre kĩoho gĩa thikũ 7 ũndũ ũrĩa uma wambĩrĩrie mũthenya wa ũmũthĩ. No ũrĩa harĩa cionekeire harĩa mũndũ onekeire rĩ mathaa ma kũrĩha ithaa rĩko nĩ rĩathira rĩa kĩrĩa rĩa gũthiĩ Makandara ithaa rĩko nĩ rĩathira. Rĩu nĩho tũracokaga rĩu gũtereire mũthenya wa mandi nĩrĩo tũgathiĩ kũmũrĩhĩra rĩ arĩ ũguo na nĩguo mũthĩ rĩ tũrakorirwo nĩ riboti atĩ Robert Mũrĩithi ndarĩ ho
na akwirire ku station thiini. Muthenya wa ira nirio andu a family maranyitire ndumiriri kuma nenda-ini cia ukinyaniria cia kuonania ati muriithi ni mukuo, na hau maroya ikinya ria gwikinyia ceceni-ini no ya borithi, no matinahota kwamukira ndumiriri nginyaniru, na kuringana nao marerirwo no mambire marihe faini iria muriithi ahuritwo niguo mahote gutaririo kuria ari. Guthie banga-ini ndiraheirwo karatathi gaka, thie ngamurihire faini ya ciringi 200. Na ru social media raiga emotion thutha wa kuinio gicande na gute mwihoko umuthi naguo maroka mocarĩ-inĩ nene ya City guku Nairobi, na mahota gũkũrana mwĩrĩ wa mũrĩithi uria maugĩte mbere ya kuĩte nĩ aroneka nĩ aratungĩtio mbara njũru amu nginyagia nĩ mune kũgũrũ kũmwe, ũthiũ naguo ũkĩoneka ũrĩ na nguraro njũru na wũimbo. Riu borithi ithuĩ matirĩ maretĩkĩra gũtwĩra mũrĩithi nĩ mũkuũ. Ithuĩ ũhoro ũcio tũroneire YouTube video ĩ hau ĩkĩrĩtwo. Riu nĩguo tũrenda thirikari ĩingĩrĩre tũkĩmenya atĩrĩrĩ tũrĩkĩnyitagwo nĩ mathaa ma kabiũ tũgakĩũragwo. Ũngĩkorwo tũtigũkĩũragwo nĩ corona rĩ, tũkĩũragwo nĩ arĩa maratũrinda rĩ, rĩu tũrorete nakũ? Kabiũ nĩ yaki. Kuringana nao uyu ni undu mataratanyite ukorwo kihanikira mwana wao, amu ni mundu urerutagira wira wake wa kwendia makara mwena wa Ngara, na mahitia make makuna watho matirakinyanirie gikiro gia gutungio gikuo kia muthemba ucio, magikuira murĩithia ya gukorwo ni kuragwo aroragirwo ari moko-ini ma borithi. Ona kuri uguo OCPD ceceni-ini ya Pangani Julius Kirago ni areganite na ndeto ati muriithi ni kuragwo aroragirwo, agitutariria ni kuringika aringikire ari thero na agicoka gukua mbere ya kwamukira urigiti, guku agitheria ati gutire bara atungirio. Kunipa ile shilingi 200, it was on Friday saa 9. So ikawa sasa ndio tumpeleke jela industrial area, lazima tupate zile community warrants kutoka kwa koti, na hazikupatikana, so ikawa akae police station, akae cell mpaka Monday tuamkie ndio tuweze kuprocess those warrants. Lakini jana asubuhi around saa moja hapo na 20 ndio OCS akaambiwa kwamba there's kuna conflict moja ambaye amecorrupt kwa cell, so akaweza kutolewa nje na wakaita medics wakuja wamuattend, lakini as he was being attended to akakufa, akaaga bahati mbaya. Gukiri uguo family ya muriithi irahoya kihoto kia mwana wao gikinyirwo, kuona kuria arabataraga ugiteri niguo aratunganire na gikuo, na riu kiuria kiria mareyuria muriithi arakwiriire atia moko-ini ma borithi. Uthuthuria wa postmortem niguo family ya muriithi yetereire niguo kumenya kihumo gia gikuo giake, amu kuringana nao muriithi akinyitwo ndari na thina o wothe wa mwiri. Ngiribotera Kameme TV kuma kaunti-ini ya Nairobi, ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna. Riboti ya kihato ikihoka kihoto gia family ni gigugikinyanirio na gugikinyirwo niki kiragicungireirie gikuo kia mundurume ucio. Tugithie na mbere ni ati raia 100 riana kuma bururi-ini wa Ethiopia ni maikitio ngono itura-ini ria Matangi-ini Ruiru kaunti-ini ya Kiambu thutha wa maabitha a borithi ukunyirwo ni muingi kuri no hotekeku wa biashara iri na kiriga gukorwo igitwarithio na mbere nyumba-ini iria marahingiritwo. Kuringana na kamanda wa borithi mwena wa Juja, andu aria makoretwo makimarugira ni maikitio ngono gukuthuthuria makiria ukiambikwo gukurana uria makinyire guku bururi-ini wa Njiro wa Foro na riboti no makiria. Itura-ini ria Matangi Ruiru kaunti-ini ya Kiambu ni kuo raia ya 100 riana na aria kurekwirwo ni akuma bururi-ini wa Ethiopia mahithukiirio na gwikio ngono ni maabitha borithi kuria makuihingiritwo nyumba-ini ino. Kuringana na kamanda wa borithi Juja Dorothy Migarusha, augite gutire na maratathi maronania uria raia ya makinyire guku bururi-ini undu umwe na kuria maratwaragwo. Ya miaka 15 na miaka 40, na tunashuku kwamba wanaweza kuwa wametoka nchi jirani, nchi ya Ethiopia, na tunashuku hii ni mambo ya ulanguzi ya watu
ama human trafficking. Migarusha augete andũ erĩ na arĩa mararugagira raia aya nĩ maikĩtio ngono uthuthuria makiria ukiambikwo niguo gũkũrana nũ umarehete gũkũ bũrũri-inĩ. Hatujaweza kushika mtu yote mwenye tunaamini anahusika, lakini kuna watu wawili ambao wametueleza kwamba wamekuwa wakiwapikia chakula. So hao ndio watatuelekeza kujua mwenye alikuwa analeta hawa watu ni nani. Shukuru wananchi wa hii area ya Matangi ambao wametupatia hii information yenye imetuwezesha kufika hapa na kupata hii kazi haramu ambayo inaendelezwa hapa, na tunawaomba wawe waangalifu katika neighborhood yao. Aikari ya itura rĩrĩ matigĩtwo na kĩmako kĩnene makiuga andũ aya kuonekana mwena ũyũ nĩ kũmongereire guoya amu ciĩko cia wĩkinaĩ nĩ ikoretwo igĩtabanio mahinda kwa mahinda mwena ũyũ. Tũrĩ na ciana nini na tũkagĩa na kĩmako kĩnene mũno nĩ kũrigwo atĩ andũ aya mararehwo gũkũ nĩ biacara ĩrĩkũ ĩrĩ gũkũ, na ũgitĩri wa gũkũ nĩ ũroneka nĩ ũgitĩri wĩ thĩ mũno, tondũ nĩ kũndũ kũroneka nĩ gũkũra na nĩ kũragĩa na maũndũ maingĩ maraumĩra, mara nĩ kũiyirwo, mara ngĩti nĩ irutirwo, ona gũkarigwo nĩ nakũ. Tũkarigwo atĩrĩrĩ, hihi nĩ andũ mũthemba ũrĩkũ twĩ nao, ona ciana ta ici citũ cingĩũka kũiywo rĩ tũngĩciruta nakũ? Nĩ kũrĩ na kĩeha kĩu kia itura tutirona guikarite na rĩera rĩega, nĩ tũkwenda tũrorerwo nginya nĩ arĩa tũhete itĩ. Maabitha a borithi nĩ morĩtio kũgacĩrithia ũgitĩri nĩguo gũtigĩrĩra ũndũ ta ũyũ ndũneyumĩria rĩngĩ. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Boro. Mĩhang'o ya gũthũrima arĩa maranyotera iturwa inya cia makamishna IEBC nĩ ingĩrire kiumia gĩa kerĩ. Harriet Chigai n'ũrĩa warĩ mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa mawakiri gũkũ bũrũri-inĩ LSK nĩ ũmwe wa arĩa magerekirwo gabirũ kũrĩa ateteire na njĩra nene na kuga nĩ harĩirie kũrũnga maũndũ kamĩtĩ-inĩ ya IEBC kũngĩgakinyania kahĩtũkio. Mĩhang'o nĩ ĩtanyĩtwo gũthiĩ na mbere nginyagia tarĩki 22 mweri ũyũ tũrĩ. You feel that you're a suitable candidate for IEBC? Thank you very much, sir. Chair, I want to believe I'm suited to take up this position because of my track record. All the institutions that I have served, Chair, I have been able to register track record that can actually be weighted. By virtue of that, I would wish to bring that expertise also and experience in terms of matters governance to this particular institution. I would also wish to be weighted after my work within the institution and for me to be ranked in terms of my performance. I want to believe I'm best suited because also of the various activities and experience and skills that I have. One of them is training. The other one is dispute resolution, mediation. And the other one is the art of bringing people together and the art of putting in place proper governance structures. Tugetigana na riboti umurereri wa Kameme TV ni tugwikira gaturumo mohoro maitu no itanagithie mureke ndumiriri oro igeretu na muno cikiegimainie na riboti yo twagikurehera ya mundurume ucio kuragikirikana ni gukiuragwo aragikiuragirwo mundu gwitwo Jerry wa Gathuri ayikiuga okorwo ni kumuraga acio maramuragire matigagikoma matacakaite na kimundu gwitwo Mwaura wa Ngonia ayikiuga hakwa nie ndionaga bata wa kafiu tondu maabitha borithi maherithagia Kenya muno magetia mahaki na kimundu gugitwo Kanyambu wa Mutema ayikiuga iyo ni riboti ya kieha muno na kimundu gugitwo Ben Karaya araikirunga ciegi uteti reke twikire gaturumo mohoro maitu niegetwo Nungari wa Kamau na twikimana wa Gaki wa Muthoni mathaini ma thaa 3 ntũgũcoka oro rĩngĩ na mũtamburũko wa mohoro tucemanie wona cihanda thaa 3.